Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria nĩ ngwenda gũkwamũkĩra na gũkũnyita ũgeni. Njĩtĩkire ngũnyite gũkũ tũthiĩ nginya barabara-inĩ ya Thika Super Highway, na gũkũ twathiĩ twakinya harĩa Ngũrũiro tũtanaingĩra, na nĩgetha tũrũgamĩre thibitarĩ wa Plainsview Hospital kwa Dr. Jane Ikonya Mbaire, ũrĩa gũtũtara mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ arĩkia kũheo mwana. Kuma haha rĩ twambagĩrĩria kĩndũ twĩtaga postnatal care. Ũguo nĩ kuga atĩa Dr. Ikonya? Nĩ wega mũno Wambui nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu woria. Already nĩ tuma na tũronire mũtumia ũrĩa aragĩire arohire nda, ũrĩa okire thibitarĩ na arĩmba kana thiĩ CS after delivery. Kuma hau tũgwĩtaga postnatal. Postnatal. Yes. Mwana nĩ aciarwo kuma hau gũthiĩ na mbere. Rĩu mũkwambĩrĩria kũrora ũ nĩ ĩrĩ kana nĩ nyina kana nĩ mwana peke yake? Ũkũrora othe erĩ. Ongorwo nĩ mwana rĩ, mwana nĩ aciarwo, nĩ ũkwenda kũmenya kana mwana nĩ arĩra wega, kana mwana nĩ arahuhia wega. Nĩ ũrenda kũmenya ena kilo cigana, nĩgetha angĩkorwo atakinyĩtie kilo 2.5, akorwo 2.5 na ndakinyĩtie 2.5, acio nĩ tũmatwaraga natharĩ nĩgetha makarorwo. Nĩ gũkũringana kana mwana ũyũ aciarirwo premature kana mature. Ongorwo nĩ preterm, mwana ũtakinyĩtie 37 weeks, ucio nĩ tũmũtwaraga nasarĩ. Mwana ũyũ angĩciarwo na maũndũ matarĩ mega, rĩngĩ akorwo ena malformations, mwana ũcio nĩ athiaga nasarĩ. Kana mwana angĩciarwo arĩre wega, then after kidogo, after a short time, wone mwana ũcio ndarahuhia wega, ona ũcio nĩ gũtwarwo natharĩ. Wamũtwara natharĩ, athi na mbere na gũtikĩrwo care na mũndũ ũrĩa wĩ NBU. Mami wao nake arĩkia kũheo mwana, nĩ ũkwenda kũmenya kana placenta nĩ yoima yothe kana gwĩ kĩndũ gĩatigara. Ĩngiuma yothe, nĩ ũrenda kũmenya kana uterus nĩ tuĩka well contracted. Tondũ ĩngĩrega gũtuĩka well contracted, mũtumia ũcio nĩ ekura. Harafu nĩ ũkũrora kana he handũ hagĩa na tear kana ũndũ ta ũcio. Koguo ũmũ-examine wega, make sure hatirĩ handũ hena tear ĩrabatara gũtumwo, no make sure uterus nĩ ĩkĩte nĩ contracted. Mũtumia ũcio angĩkorwo ndara bleed na ndarĩ na thĩna o wothe, blood pressure ciake nĩ njega, nĩ ũkũmũtwara gatanda-inĩ postnatal ward, nĩgetha ũmũige hau, ũmũrore hau, na ĩkorwo mwana ndarĩ na complication, ũmũnengere mwana wake aikare nake. Na rĩmwe nĩ tuonaga atumia mara bleed mũno hau wa gwĩta. Mũmekaga atĩ angĩkorwo hita rĩngĩ kũ bleed gũkũ gũtiratiga kura? Tondũ nĩ tuonaga rĩmwe kĩrĩro kĩa mũtumia agaciara mwana wega, ndauma na thĩna, no rĩrĩa arĩkia normal delivery agacoka ningĩ atĩ nĩ egũcokio thieta, ningĩ atĩ anga kwathondekwo uterus. Nĩ ndũkuona nĩ ironda maita mana? Rĩu rĩ, hau twaiga ũrore mũtumia kana nĩ aroira. Kũrĩ atumia maheagwo ciana magathi na mbere na kura. Na kura no kume nĩ tondũ uterus ndĩna contract. Angĩkorwo nĩ uterus ĩtara contract, postpartum hemorrhage, it's usually an emergency. Koguo you call for help from everyone, nĩgetha ngorwo nĩ aroina, mũndũ wa rabu nĩ oka nĩ aruta group and cross match, manjagie gwetha thakame, mũmwĩkĩre drip, mũmwĩkĩre ndawa cia gũtũma uterus in contract, ciĩtagwo oxytocin, isotocolytics. Harafu aheo fluids, mũgerie kũmassage iyo uterus nĩgetha i-contract. Aheo ndawa kinya cia kũgiria kura, he ndawa twĩtaga tranexamic acid, aheo in case ndanatiga kura. Rĩu ũcio patient nĩ ũthiĩta mũgũthiĩ. Angĩkorwo nĩ uterus ĩregire gũ-contract, egwĩkwo operation nĩgetha uterus ĩyo ĩmenyeke ũrĩa egwĩkwo. No kũrĩ ũndũ angĩthiĩ yohwo ũndũ ĩtekura, kana ndagĩtarĩ angĩona hatirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmĩruta, nĩ kũrutwo ĩrutagwo. Mangĩthi makore ona ti uterus ĩna thĩna, nĩ tears mũtumia ũcio nayo, cervical tear, vaginal tear, perineal tear, ithiĩ itumwo, mũtumia ũcio nĩ agĩra. Mũkamũrekereria after thikũ cigana kuma thibitarĩ, na auma thibitarĩ nĩ mũgũbatarania kana mũra expect athi na mbere na postnatal care? Haya, mũtumia agĩkorwo aheo mwana wega rĩ, within 24 to 48 hours, na mwana wake ndarĩ na thĩna, no ainũke. No mũtumia ũcio ainũka rĩ, we give them a return date after 1 week, nĩgetha one kana mwana nĩ sawa na mami wao. Mangĩkorwo marĩ sawa after 1 week, then magoka rĩu 6 weeks. Mwana kĩinũka rĩ, nĩ ũtigire wa mũtheca cindano? He harĩa ndĩrarongoreria hakũroka nĩ ũthecire cindano ĩno ya BCG. Mwana no mũhaka athecwo cindano,
tumaheaga BCG tukamahe oral polio na tukamahe hepatitis okay na nä tå rä å ka haha nä getha må thikä rä ria tå rore å horo wä giä cindano iria mwana heagwo kumorwo harä a ciarwo na mabata macio tå gå kinyia hau gå kå Plainsview Hospital twanyitwo geni na njä ra ya igwete mwena wa Ruiru na nä kå twaruta gä thomo kä u tå kä heo nä Dr. Ikonya Mbaire niä njitagwo Wambui wa Muturi njä tä kä ra kå ndå mangå hungurä re kå gå rå thiä na kå gå tå ndakå rehera å horo ndakå neregereria na kanua ũgakuiguĩra ũkagĩa na ũmenyo wa kĩrathimo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega.